inyuĩ mũtikuria. Kuna tũgĩkinya andũ a matha tũngiuma around thaa 7 cia ũtukũ nĩgetha mũndũ ũmwe akĩonaga. Yes, hadithi tupatie muziki. Wazazi tusimame. Nyonjoro nĩ wa mbere gũcama irio cia gũkũ. Ũguo tuona aika wandũ bani. Kĩndũ bani ra nyonjoro oka nginya na avocado. Wazazi tafadhali, aciari tafadhali. Wazazi. Thank you. Thank you. Mariano, good evening. Kwa majina ni Melody. Tunafanya kazi na Kufai. Sisi ndio tumempea kazi ya kuadvertise Phone Store Kenya. Na tunafurahia kazi yake na Mungu awabariki. Na tumekuja na our partner in Muriega. Amarĩtwa njĩtagwo John wa Phone Place Kenya. Mwendia wa thimũ wa Roma Kenya nyuma. Ũngĩenda thimũ njega, thimũ original, ciendagio kwa Phone Place Kenya. Na nĩ tondũ twĩrwo haha rĩ, na ndienda gũcinĩra Kũbai wĩra rĩ, ona cia Phone Store nĩ original. Nĩ ndamĩendorse. Thank you so much. Thimũ yakwa nĩ ĩraorire, nĩ tũgũbangana nawe ũrĩa ngũlipa mudogo mudogo. Thank you sir. Muriega. Njĩtagwo Saboni Brands, ithuĩ tũrutaga wĩra wa kũhumba andũ na kũmahe matonyo. Ũguo monaga Kũbai hana, ũguo monaga njamba itũ ya rũrĩrĩ hana ĩtagwo Rigathi Gachagua. Ithuĩ tũmathondekaga na Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ndiuma njarie ndĩ mũrata wa investor Saboni. We nĩ ũkwenda mbara. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Na njĩtagwo Professor George Maina, nĩ niĩ mwene college ĩtagwo Milestone Institute of Professional Studies. Kũu nĩkuo Kũbai nĩ mũrata witũ na nĩ okaga gũtũpromotera witũ. Congratulations Kũbai na Ngai amũrathime. Thank you. Na all the investors mũririkane tutagĩra na Inooro FM mũkanjĩtaga ngamention mention mũkanjikia kĩndũ. Rĩu tũmũthĩ hwaĩ-inĩ no nginya mention aya thimũ ũrĩa kũnjikia kĩndũ na ihenya. Thank you. Ngai kũrĩaria. Ani njĩtagwo Jose. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Roka Psychomat. Nĩ twendagia mĩithikiri mĩerũ ya XCK, ya entry level, ya pro cyclist. Nĩ tũthondekaga bado events ya mĩithikiri. So ya Kũbai mũrata witũ na bado nĩ atũadvertisagĩra na bote na andũ arĩa angĩ na no nĩ acokaga akagũra na mũithikiri ageta mũrwani na bote. Thank you. Nĩ kwenda mũithikiri wa kairitu gakwa ũrĩa wa thitima ũndehere ndĩna ngiri igĩrĩ haha. Nĩ ngũnengera timano. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Daniel Mwangi kuma kũrĩa Pro Property Solutions Limited. Tũtawĩra na Kũbai. Nĩ kambuni ĩrĩa nene mũno ya kwendia mĩgũnda gũkũ Kenya. Thank you. Ndĩna mũgũnda ndĩrendia ndagairwo nĩ baba no wĩna kaburi igĩrĩ. Nĩ kũnjĩra tũkũwĩka tũgũtherithie. Thank you. Oro hwaĩ-inĩ. Ayo. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kevin Magua. Ndutaga wĩra na mũthuri ũcio gwĩtwo Daniel Kamite. Ndĩ one of the directors wa kambuni gwĩtwo Pro Property. Tũkoragwo twĩ kũrĩa Gĩkũyũ na nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa nene gũkũ mwena wa Kiambu. Ũkorwo nĩ ũrenda kamũgũnda ũtũkore harĩa Mũgũkũ Business Center mwena wa Gĩkũyũ ũke tũkwenderie mĩgũnda na mĩgũnda itũ yothe ĩna taitũ. Thank you. Asante. Asante sana. Haya, alia na wa Joy, mũgũnda turenda kũgaĩrwo twĩna wa Joy. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo.
kwa marĩtwa njĩtagwo Ann Warũĩ na ndutaga wĩra kana I own and run Evolve Motors kũrĩa tũhakaga ngari rangi kũbaiya ũka kũhaka na furashi. So asanteni and congrats to the newlywed. Thank you. Thank you so much. Hena mamenya. Thank you. Barieno. Good evening. Kwa majina ni Melody. Tunafanya kazi na Kufai. Sisi ndio tumempea kazi ya kuadvertise Fonsto Kenya. Na tunafurahia kazi yake na Mungu awabariki. Na tumekuja na our partner in Muriega. Marĩtwa njĩtagwo John wa Phone Place Kenya. Mwendia wa thimũ wa Roma Kenya nyuma. Ũngĩenda thimũ njega, thimũ original ciendagio kwa Phone Place Kenya. Na rĩu tondũ twĩrwo haha rĩ, na ndienda gũcinĩra Kũbaiya wĩra rĩ, ona cia Fonsto nĩ original. Nĩ ndamĩendorse. Thank you so much. Thime yakwa nĩ ĩraorire, nĩ tũgũbangana nawe ũrĩa ngũlipa mudogo. Thank you sir. Muriega. Njĩtagwo Saboni Brands, ithuĩ tũrutaga wĩra wa kũhumba andũ na kũmahe matonyo. Ũguo mwonaga Kũbaiya hana, ũguo mwonaga njamba itũ ya rũrĩrĩ hana ĩtagwo Rigathi Gachagua. Ithuĩ tũmathondekaga na Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ndiuma njarie ndĩ mũrata wa investor Saboni. We nĩ ũkwenda mbara. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na njĩtagwo Professor George Maina, nĩ niĩ mwene college ĩtagwo Milestone Institute of Professional Studies. Kũu nĩkuo Kũbaiya nĩ mũrata witũ na nĩ okaga gũtũpromotera witũ. Congratulations Kũbaiya na Ngai amũrathime. Thank you. Na all the investors muririkane tutagĩra na Inooro FM mũkanjĩtaga ngamention mention mũkanjikia kĩndũ. Rĩu to mũthĩ hwaĩ-inĩ no nginya mention aya thimũ ũrĩa ũkũnjikia kĩndũ na ihenya. Thank you. Ngai nĩ kũrĩ aria. Ani njĩtagwo Jose. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Roka Psychomat. Nĩ ithuĩ twendagia mĩithikiri mĩerũ ya XUK, ya entry level, ya pro cyclist. Nĩ ithuĩ tũthondekaga bado events ya mĩithikiri. So ya Kũbaiya mũrata witũ na bado nĩ atũadvertisagĩra mena bote na andũ arĩa angĩ na no nĩ acokaga akagũra na mũithikiri ageta mũrũ wa nyina bote. Thank you. Nĩ kwenda mũithikiri wa kairitu gakwa ũrĩa wa thitima ũndehere. Ndĩna ngiri igĩrĩ haha. Nĩ ngũnengera timano. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Daniel Mwangi kuma kũrĩa Pro Property Solutions Limited. Ndutaga wĩra na Kũbaiya. Ithuĩ kambuni ĩrĩa nene mũno ya kwendia mĩgũnda gũkũ Kenya. Thank you. Ndĩna mũgũnda ndĩrendia ndagairwo nĩ baba no wĩna kaburi igĩrĩ. Nĩ kũnjĩra tũkũwĩka tũgũtherithie. Thank you. Oro hwaĩ-inĩ. Ayo. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kevin Magua. Ndutaga wĩra na mũthuri ũcio gwĩtwo Daniel Kamĩtĩ. Ndĩ one of the directors wa kambuni gwĩtwo Pro Property. Tũkoragwo twĩ kũrĩa Gĩkũyũ na nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa nene gũkũ mwena wa Kiambu. Ũkorwo nĩ ũrenda kamũgũnda ũtũkore harĩa Mũgũkũ Business Center mwena wa Gĩkũyũ ũke tũkwenderie mĩgũnda na mĩgũnda itũ yothe ĩna taitũ. Thank you. Asante. Asante sana. Haya, alia na Wanjohi he mũgũnda tũrenda kũgaĩrwo twĩna Wanjohi. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ann Warũĩ na ndutaga wĩra kana I own and run Evolve Motors kũrĩa tũhakaga ngari rangi kũbaiya ũka kũhaka na furashi. So asanteni and congrats to the newlywed. Thank you. Thank you so much. Hena